tathikiriria kuria gugwitwo Junjari kwina mutumia umwe mwithi kana mutumia munini uroragirwo ku na mutumia wetagwo Rosemary Muthoni wa Gacau na oragirwo juma mothi tariki 3 mweri wa kenda na kwirikanaga oragirwo ni muthuri wake na toguo tu oragirwo na niguthecwo thecirwo na kahiu muthuri wake kuria twika borithi nikuo ari kwa kahinda gaka nikuo atwaritwo ni tondu wa gukorwo oragite mutumia uyu na tuci cikoretwo kuria mitambo-ini yo kinyaneria ndiraritie na hari muiritu warutaga wira guku tene wetagwo Wangari Wangari rero ni cousin yake ororagirwo ni kairitu kanini kairitu kega oro uyu wa njuragano cia ihikuri tukawika atia ni tondu wa riri we wangora ndi mugima ndi murere ngathomithio ngarithio we wona tu unyende wa ndwara gwaku twambia guikarania na twambia guteithania we niki gitumaga mundu eciria ati nie nditanyoka vi ndina kihoto ati no ngurute muyo kana we wikuria wina kihoto kiriku ko tangireka mundu ucio athii tathikiriria ati mutumia uyu akorona kana kamwe ahiketio ni muthuri agithie kuruta mawira make ma o muthenya no agicererwo agiuka mucii utuko agikora muthuri wake atari mundu mukenu akimuhura we na akihura kana na akihura muiritu wa wira mathie muno gucia macongoira nari no kahiu oire akimuthesha na akiura agicoka akinyitwo ni mafia wa mbere ucio na ti mundurume tondu mundurume ri agirwo ni ikaria mukathi na mwire guku ri ndauga gutigokagwo makiria thaa cigana na akiakorwo ni mundurume mukinyaniru ati maundu mothe ma nyumba ni areka atia tondu no uko mutumia arathiete ringi mihango ya wira kana ringi akona maundu maria aragika ndikwenda gutetera mutumia tondu ndiuwi rugano turire na uma but the saddest part ni mundurume ucio kari undurume uri kuyo tumaga wiigwe ati we no woe mwana we ni woe kahiu utwike no atheka kwena ikora akiri mundurume piyo ri uraregire kuruga wame tuma akaga aka wake tumia matoire mahurago riu thina ni atiriri ona thina nduri hau muno nyokabi muiritu ni ari aciari yake muiritu ena kana ka mwaka umwe muiritu kau niko karahuragwo ni muthuri ucio of course na unjire mundurume ucio ena hakiri nginyaniru riu kairitu tagaka niko karahurukire very beautiful girl pole sana kuri andu ao pole sana na kunikana kau gatigwo na tukiuge bara ici cia micii ni bara cingehire muno na ungiona tutindaga tukirohana gacathi wathu wona ni kwe hari we kiura ruga tondu riu gutirathie wega riu mundu ucio ni akua nigwatigwo kana andu amatigwo maikarite oro uguo no thirikari ni guikorwo kirumanira nake ni anyititwo onake ngwiciria komete o thibitari shesheni hakuhe nawe.